Aziz, najua kunguru wakina nani. Kitu nawaambia hao ng'oo. Nipe wiper. Munamwaga mukionoria. Unapiga mzee wako, wewe fikira yako iko sawa. Muulize nyumba zikigongwa Syokimau. Waiva. Managi na isha jamaa cia kiumia. Jitagwo Mwaura wa Wanjiku na maya nĩ managi ma kũhingũra mwaka. Na kiumia gĩkĩ tũrambĩrĩria na cia mũkũrinũ ũrahetwo kĩraro araumĩria na mbeca ciene. Aranjĩrire akome gwakwa tondũ nĩkuo gũkuhĩ aroke gũthiĩ thibitarĩ Maragwa. Thaa 11 nĩguo kĩrire cia kĩroko. Ndamwĩkĩrĩra maĩ ma gwĩthamba. Ethamba-rĩ ona cai ndekwendaga kũnyua athiĩ. Mbeca irarĩ ciaki? Mbeca irarĩ cia mwana cia thukuru 5,200 athomaga secondary Mũkerenjũ. Taigue George agĩtarĩria ũrĩa mũtumia ũyũ aracokire gwĩka. Mũtumia ũyũ nĩ aracokire arambeka mĩhang'o ya kũmwetha ta ciringi ũrĩire ithanja-inĩ, kuona atĩ mũthuriwe ararũĩte ta biribiri cia tũnũgũ, akĩmwĩtia mbeca icio. Ndahũra thimũ yake ĩrĩa arahete nĩ fake, ĩkuga ndĩhũthĩkaga. Ndathiĩ gwake nginya Kangangũ, mũtumia ũcio rĩmwe nĩ endagia gathoko o kũu Kangangũ. Ndathi ndaheo namba yake ndahota kũmũbuata njĩre Mũrang'a. Rĩu mwagĩũka nginyagia gũkũ Mũrang'a. Rĩu twoka nginya haha borithi anyitwo nĩ andũ amba nengere 4,000 rĩu atigĩtie 2,200 na nĩkĩo cero harĩa nĩcio njetereire. Ũguo nĩ etĩkĩrĩte nĩwe ũraiyire mbia? Augire nĩ ũraiyĩte atĩ na tikũiya nĩ kuoya nĩguo kugaga. Tiekwendaga thiĩ thibitarĩ acoke oke anjokerie. Nĩwe mũrwaru kũhaica BP. Ndekwenda kũmenyithia andũ ao nĩ aiyire mbeca. Mũthigaria mũtunya thimũ ahũrĩra mũwarĩ wĩtagwo Naũ nĩgetha matũme mbeca gũkũ Maragwa. Moke marehe. Akũrinũ amwe nĩ mathũkire. Akũrinũ tiega marahĩtio ona nĩ gũcambithia kiugo kĩa Ngai. Koguo akũrinũ memenyerere matige gũcambithagia arĩa angĩ tondũ ti othe yoru. Ena akũrinũ mararuta wĩra ũcio te mwega wa ũici. Ti kĩonoko mena kĩo. Atĩ gavana wa Naikuru aikarĩire gĩturwa kĩu ena nda, yani utambi. Na rĩu ndani yahorokeire. Tumbo yangu ilikuwa kubwa kidogo na itemia. Sasa imerudi hivi nyuma. Sasa kwani nakula hii vitu na inisaidii sasa iko wapi? Arefi nao marauga matige kuhuthio ati mena kura. Ti kuguru na ndamwe na auga ndaenda kura cia refi. Na yakiheo kura nĩa. Na refi nĩ oiki. Tatuĩria mũno oe ũka na program ĩyo. Arefi nĩ makoo marĩ aingĩ. Arefi nĩ makoo marĩ aingĩ tiga andũ a kanitha. Aya wamenyota magatũnio ũhoro. Aikona pastor tangwate. Ndarugamite gĩtĩ gĩa kĩrĩa tangwate pastor kĩ. Tabius Mũiru. Kura nĩ aikĩrio na andũ kanitha. Nakuo rwa Nyambo mũndũrũme arĩ kũnyitĩkana akĩhahama ndigiri. Ndigiri nĩ bunda. Bunda niĩ ndĩronire imbĩte na gũkũ thutha na niĩ ndinagĩa na kuru ingĩ tondũ ndakorire mwanake ũcio ahingĩrĩtwo harĩa thĩinĩ. Nĩ thũkangĩtio rĩu ndũngĩkĩmenya ĩrĩ na mũrimũ ũrĩkũ kana kĩhoti. Wĩ ũronire atĩa? Bunda ĩyo niĩ ndiramĩkorire yohithanĩtio na gathoko ke hau. Ĩkohwo ngingo ekohwo magũrũ. Atwendaga kũmũcina kana tũmũrage. Mũkĩmũrage nĩkĩ? Tondũ rĩrĩ tũtirenda ũmaramari. Gũkorwo Nyambo tũtirenda ũmaramari. Wĩra wake nĩ ng'ombe, mbũri, bunda, icio nĩcio ahiũkagia. Nĩ arĩa korwo na mũtumia hihi? Hĩndĩ ĩrĩa na mũtumia rĩ, atiga mũtumia ũrĩrĩ akanyita mori thutha wa nyũmba. Nĩ mũndũ mwaganu mũno ũrĩa ũtarĩ wona. Nĩma akĩrĩ ndũrĩka. Onokorwo nĩ ũthiĩte ũkamuona rĩ, ndemengo icio ũramuona nacio akorirwo kiugo na ngũrwe agĩtemengwo kũrĩa mwena wa Gĩthũrai-na. Rĩu ũbangĩire bunda ĩno atĩa? Bunda ndingĩikara nayo bunda. Bunda rĩu no ndĩmĩendirie kana ndĩmĩheane ũrĩa ũngĩmĩenda. Inyuĩ na inyuĩ atumia mũngiuga atĩa? Atakĩrĩ mũtugo mwega, nĩ mũtugo mũru mũno mũndũ kũnyita bunda abati kũhikania na akorwo ndarĩ na mũndũ agakĩgũra tondũ akĩrĩ na mbeca kana agĩcarĩrio akorwo ndarakĩhota kwĩhoera. Na ngũigua mwĩna thĩna ũngĩ atumia gũkũ rwa Nyambo. Twĩna andũ maratũiya panti na nĩ mũndũrũme na nĩ mũtugo mũru mũno wa kũiya nguo cia atumia. Agacurũria mũkanda-inĩ tũrĩa atumia tũtikenete. Na nĩ oro rĩu kana nĩ maũndũ ma tene ũratwĩra we? Niyo cia kĩũrire cia mũtumia wĩtagwo wa Jose na nĩ cirambĩte ikora ciakwa 8. Rekei rĩu tũmenyane na mwaka mwerũ. Mũndũ egwete rĩtwa rĩake. Naitwa Mawaya Sulambaya Roho Safi Tina Likhayo Makanga. Kwa majina naitwa Janet Wekesa ng'ombe ya grade. Jina yangu kabisa kusema ukweli mimi naitwa Apinjo na Marara Penga aka Rochas Wandera. Majina naitwa Apat na Njakulu na Monyo Kufu. Kansila Michael Odongo Wadiaga. Niĩ toguo mwaigua njĩtagwo wa Ngai wa Mũindo. Mimi naitwa Michael Joroge Kiruba alias Roger Daddy.
niĩ njĩtagwo Mũriũki. Ene nĩ manage na icanjama cia kiumia njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Kwĩ maũndũ na hĩ nĩ manage ma kiumia.